Use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tomoi, Bennett Kabiru, and, Janet and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ bũrũri wa Amerika ya kuga abithaa wa borithi Benedict Kaviro ũrĩa ũkoretwo agĩethanwo nake kwa ihinda atĩ nĩ oragĩirwo bũrũri wa Haiti nĩ yamũkĩrĩtwo na kĩgagayo kĩnene kuma kũrĩ bamĩrĩ na arata kuona thirikari ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire atĩ arĩ muoyo na nĩ maramũcaria. Benedict Kaviro arĩ ũmwe wa maabithaa arĩa maumagarire kuma Kenya na kwerekera bũrũri wa Haiti kũiga thayũ, no kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 6 ndakoretwo akĩmenyekana kũrĩa arĩ nginya rĩrĩa president araumũkanirie arĩ kĩgomano-inĩ kĩa kĩmabũrũri Amerika na kũmũcakaya gatagatĩ ka abithaa atatũ arĩa marĩkĩtie gũkuĩra Haiti. We have driven out the gangs from the airport, and the airport is much safer than what it was. Mĩario ya gĩkuũ gĩa Kaviro nĩ ĩkĩndĩrĩtwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga bamĩrĩ ya Kaviro nĩ ĩrĩkĩtie kũmenyithio igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mwana wao, na ona kũrĩ ũguo Murkomen oigĩte bamĩrĩ nĩ ĩkũheo riboti makĩria igũrũ rĩa kĩrĩa kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ mĩeri 6 mĩhĩtũku. Fortunately, in that mission, we lost three of our officers. Yeah, three of our officers. One of whom is Mr. Benedict Kabiru. Riboti ya kĩeha na kĩriga kĩnene nĩ atĩ ona thutha wa rũhonge rwa borithi gũcerera bamĩrĩ ya Kaviro mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ kũmahe riboti ya gĩkuũ kĩa mwana wao, mwĩrĩ wake matiũĩ kũrĩa ũrĩ. All report is going to be made public by the IG, but the family has been informed. The National Police Service visited his family yesterday. It may have been, I saw some people raised concern that the message from the president went public before his family was visited. When that news was confirmed, the National Police Service dispatched a team to visit the family. The people of Haiti, the women, the children who go to school there, I think deserve the support of the international community. What is going on in Haiti is unacceptable. It is indefensible. It is simply wrong. That we cannot marshal the support that is necessary for us to stabilize Haiti, to drive out the gangs. The gangs, in my very honest opinion, are cowards. Kaviro arĩ hamwe na aruna ake mweri-inĩ wa 3 tarĩki 25 rĩrĩa ngari yao yatharĩkĩirwo nĩ itoi makĩiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, na thutha wa aruna ake kũhota gwĩthara na nguraro cia rithathi, we ndahotire gwĩthara no itoi ikĩmũnyita mĩgwate. Maya magĩthiaga na mbere, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ agĩire kĩene ũhoro wa atĩ thirikari ya Kenya nĩ yahĩngĩcirwo gũkinyanĩria itua rĩa gũtũma maabithaa a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti. Murkomen oigĩte itua rĩrĩ rĩakinyanĩirio nĩ mbunge o ũndũ ũmwe na kanjũ ya ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. This was conscious decision made by the government of Kenya with the support of its parliament, made by the president with the support of the executive, with the parliament, cabinet approving, parliament approving. So no one should let you know that it was a clandestine decision between one or two people. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.